Ungicera mwena wa Kahata Mudoro Gatundu kaunti ya Kiambu ni ugucemania na mutumia uyu Bethi Njeri Kamau. Ari barabara-ini ni hinya gwitikia ari na wathe wa maitho, we ndari na utiganu na andu a itura riri, guoka ni kumenya cocoro ciothe cia itura. No itikia ndonaga kindu. Icera riakwa mwena uyu ndiramukora kambi anjetereire tukoyana nake na akandongoria nginya muci atekuhitia handu. Ndakinya muci akenda njikire mukonde ona ena wathe wa maitho nderemetwo. Ino ni njorua ya gutuma indo itiganite iria ni hamwe na ciondo na mafurana. Atumaga ona atekuona kiria aratuma. No ni undu wa kwitikia na kwenda wira wake, we oi indo iria atumaga ni njagiriru, githe ndurakiona uria cithakarite. Wira uyu aurutaga thutha wa kuthomera o kuma riria ageire na wathe wa maitho. Ndoka guku riu ni ndaikarire ngikara mwaka wa 2009 nginya 2012. Hau niho ndoirwo ni my cousin akinjira ni nguthie cukuru, na ngithie cukuru Machakos Technical Institute for the Blind, na ngiruta gutuma na macini iria ndatuma nayo niyo nderutire gutuma nayo. No ni ndambire ngithoma braille tamu imwe no ndiarikirie, ngiona undu wa bata wakwa ni umenye undu itaritindaga ngithumbura mundu, undu ingihota kwirugamia na ndirugamirire. Riu ngiona gutuma nikuo kwega gukira guthoma braille. Ngira mwarimu andware department na ngiambiriria kwiruta gutuma. Ndaikarire ku miaka 2 ngiruta gutuma fulana. Riu icio ni ndirutite na ni menyete na ni ndumaga. Haya, giki ndiratuma ndonirio no mutumia witagwo nyina wa Ciku, no wanyonirie gutuma giki. Nyonete ndahutirie kibeti giake ndigĩire handu twi kundu function-ini, ndoya kibeti ngimuria gitumitwo naki, akinjira gitumitwo na cloth. Ngimwira ni ngwenda unyonie uria utumite, anyonie gutuma. Anyonia ndathire kwiruta, ndairutire muthenya umwe na ngimenya. So riu kibeti giki ndirutĩire o guku andu-ini. Wona ndatuma o ri ta riu giki ni kionde ni mundu. Andu aingi ni kuonda maondaga, no na gutuika andu ndimenyekete muno tondu ndireyumiria muno. Kioyagwo ni mundu tondu ni nguaga ona ni ndi giakwa ki hau nguaga. Mundu akanjuria ndirarutire ku, kamwira ni ndumaga. Andu ni undu wa kwenda kuona uguo ingituma itekuona ri, mundu akanjira ndumira. Riu ngagituma, ta riu giki ni kia mutumia. Na to gutuma atumaga, nioĩ mawĩra mangĩ. Nĩ mũthondeki wa mathabuni mwanya mwanya. Hena chemical igĩrĩ nyambire gwĩkĩra, ĩmwe yuma nyingĩ yana cumbĩ. Icio ĩyo nyingĩ nĩyo yambagĩrĩra yana cumbĩ. Okay, ndiũĩ marĩtwa macio koguo no ndĩmwĩrie ihana cumbĩ ucio muingi na kau kanini ugatukania ugakoroga ciamwe, wacoka ni wona he ungindekira wana gel, chemical ingi hana gel he nyingi niyo nyambire gwikira. Ndacoka ndekira iyo ingi nini ndakoroga, ndarikia gukoroga uguo ngekira ya gusoften yani ya kuororoia nguo wahura. Atukanagia chemical itiganite ona atekuona niki aratukania na nioĩ gĩthimi. Arĩkia guthondeka, thabuni ukaingira thoko. Riu ndarikia uguo riu ni thie thoko kuria ndiwendagia. Ni ndi customer, ni mekuhurira thimu, ni mekunjitia thimu ndi nayo. Ni kuri customer unjitaga na thimu uri wiyiraga. Koguo ni thiaga uguo kwendia.
Undu wa mwanya nĩ atĩ Beth ndaciarirwo ena wathe wa maitho. Wathe ũyũ wamũkorire mĩaka mĩnini tu mĩhetũku. Ndĩ mũgima nĩguo ndĩracokire kũra maitho mwaka wa 2006 na maitho mora ingĩkorwo ndiikaraga gũkũ, ndaikaraga kũndũ gwĩtagwo Ndenderu. Ndaima Ndenderu rĩu ndokire gũkũ ndora maitho makwa mambĩrĩirie kũra kahora kahora. Mambĩrĩirie ndirona wega, ndĩta ndĩrona dim, magicoka magĩthiĩ kahora morĩte. Mora rĩu ndathire thibitarĩ itekuona ona kĩ, ngĩtwarwo thibitarĩ ndionaga ona kĩ. Ndathi gũgĩtuĩka nĩ thĩna ndagĩire wa maitho ũkĩhutia optic nerve. Rĩu koguo mĩkiha ya maitho nĩyo yarehire thĩna, nĩkĩo morire. Kĩu kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa ũtũũro mwerũ. Ũndũ ũcio warĩ mũritũ mũno kwamũkĩra niĩ, tondũ mũthenya ũrĩa morire nĩ ndarĩrire mũno. Ndatindire ngĩrĩra nginya gũgĩtukana ndiarĩire ona kĩ, tondũ ndeyũragia thutha wa maitho kũra gũgũikara atĩa kana ndĩkaga atĩa. Rĩu nĩguo ndacakaire maitho, ngĩcakaya ngĩcoka ngĩturia o rĩmwe na ngĩũria ciũria thĩinĩ wakwa, tondũ by the way nĩ ndetĩkĩtie Mwathani na nĩ ndarĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo. Ngĩcũrania thĩinĩ wa Mwathani ngĩũria atĩrĩrĩ, korwo ti ni maitho makwa marorire rĩ, nũũ ingĩrendire make more? Hau nĩho ndambĩrĩirie gwĩcokanĩrĩria kwenda kũmenya korwo ti ndĩrorire maitho, nũũ ũcio ũngĩ ingĩraneanire make more? Ngĩkĩoya o hau kahora ngĩũmagĩrĩrio nĩ mchungaji wakwa, tondũ nĩ anyumagĩrĩria mũno. Ndarutaga biacara, ndendagia green grocer, na rĩu na nĩ ndarugagĩra andũ mandathi, so maitho makwa magĩũka kũra ndarĩ na mwaki harĩa ndarugagĩra mandathi. Ngĩona customer nĩ aroka atanjarĩirie ndingĩmenya nũũ. Rĩu nĩguo ndonire ndathi na mbere na wĩra ũcio nĩ ngũgerwo nĩ mwaki, tondũ ndiramenya wega ona woka hau watanjarĩria ndingĩkũmenya. Rĩu koguo nĩ ndonire nĩ wega ndigane na wĩra ũcio wa maguta, ona wĩra ũcio wa thoko ngĩtigana naguo, tondũ indo ndakĩgĩra thoko na ndiarĩ na wa kũngĩrĩra. Wathe wa maitho ndũmũrigagĩrĩria kũnyita itemi maũndũ-inĩ ma kanitha na itũũra. Ta thikĩrĩria akĩndarĩria arĩ na gĩturwa kanitha-inĩ. Maũndũ maya mothe nginya maitũũra, although nĩ kũrĩ changamoto matũũra-inĩ, tondũ rĩngĩ andũ aingĩ matigwĩtĩkĩrĩte, no thĩinĩ wa kanitha ndĩ mwĩtĩkĩrĩku, tondũ nĩ nyinithagia praise and worship kanitha-inĩ gwitũ, na nĩ ndĩhokeirwo nginya bungũro cia kanitha, ona mũhunjia angĩenda cabia ngĩiyĩra gũkũ. Koguo nĩ ndĩhokeirwo kanitha wa Mwathani, nĩ niĩ treasurer kanitha-inĩ, na nĩ ndĩ na gĩkundi gĩtagwo Kamena Disabled Self Help Group, na nĩ niĩ treasurer bado. Mbeca ciothe igĩthiĩ bengi nĩ niĩ ndwaraga. Barabara icio nĩ ndĩciũĩ tondũ njiarĩirwo gũkũ na gũtirĩ handũ itoĩ. He mũkuru nĩ njũĩ, he karĩma nĩ njũĩ, na rĩu kanitha witũ wĩna kũu bara ĩyo, koguo nĩ thiaga kanitha-inĩ na thiaga magũrũ. Kĩrĩa kĩho nĩ ũmenye mwena ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũgera, mũtikahĩngĩcane na ngari. Aciari ake marandarĩria we nĩ gĩtugĩ kĩa mwanya mũciĩ-inĩ ũyũ. Ngauga nĩ andugagĩra mũirĩtu ũcio, ona nguo nĩ ahũragĩra, anjĩraga baba nĩ niĩ ngũkũhũrĩra nguo tondũ ndũrĩ na hinya, na mami ndĩhota kũtheria nguo icio ciaku. Wĩra ũcio agakĩndutĩra, rĩu nĩ akĩndutagĩra mawĩra macio na ngagĩkena nani. Rĩu nani ngakĩmũrũmia tũikare nake, tondũ mwana wakwa. Ona arĩ mũtumia wa ndigwa, aroiga ndaragwa gwa kwĩhang'ia na kũrũgamia mũtũrĩre wake. Nĩ ndarĩ na mũthuri hĩndĩ ĩyo ndĩ Ndenderu, mwaka wa 2008 nĩguo etirwo. Ndora maitho mwaka wa 2006 nake akua mwaka wa 2008. Mũndũ amenye mũtũrĩre nĩ wake, na
o ũrĩa angĩikara atekũruta wĩra noguo egũthĩnĩka na meciria make noguo mekũingĩha magĩe na thĩna mũingĩ. Koguo rĩrĩa ũraruta wĩra ta rĩu ngĩtinda ngĩtuma kĩbeti gĩkĩ ona maũndũ marĩa ngwĩciragia ndĩreciria ũrĩa ngũkĩdesign, ndĩreciria ũrĩa kwĩna thĩna. Koguo mũndũ ũcio ũtekaga ũndũ atindaga o hau aikarĩte na nĩ akoragwo na meciria maingĩ, na nĩ andũ acio ũraigua marathi mũndũ akegera ngero tondũ rĩngĩ nĩ agwetereire mũndũ na nĩ aregire gũka kũmũrehere kĩrĩa ekwendaga. No niĩ nĩ ndĩĩtĩkĩtie atĩ ona ingĩagera haha kĩbeti-inĩ burana nĩ ĩkuona, kana kĩu kĩngĩ njĩkaga ta gũthondeka thabuni. Nĩ njĩtĩkĩtie nĩ indo ici ciothe ndĩreka gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, hatirĩ hĩndĩ kũrĩtuka njage kĩndũ ndĩoya. Nĩma atĩ Wathe ti kwĩremwo, tondũ nginya hau nginyĩte ndĩnaguo ndiĩremetwo. Na ngĩikara na aciari aya akwa marĩ akũrũ o ũguo njikaraga nao na makanyenda tu tondũ wa kwaga kwĩremwo. Ona ndũkamũmene tondũ nĩ agĩa na wathe, mũtwe nĩ waku ta arĩa angĩ, na ũkĩhe arĩa angĩ kĩrwo nake mũhe tondũ akĩrĩ waku. Ĩni rĩu niĩ ndirĩ kĩndũ ingĩrirĩria kuona tondũ maũndũ mothe ndakĩonete. Gũtirĩ kĩndũ ingĩrirĩria kuona tondũ nĩ ndonete. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.